inoni sheshini ya Pacific Waves Television. Ah, muthikereria wito na mwiroreri wito twendete muno wa Pacific Waves TV na kenjoe mweke ucio ngugeithie na ngeithicia wendo wa Mwathani na uria urakugeithia ni Bishop Joseph Mathenge uria ukurehagira kibindi kia mundurume ni kwimenya ni ngwihoka ati ngai ni amuigite wega na thayu na ni mwiharirie nigetha tuthie na mbere na rugendo rwa guthoma uria twambiriirie ni twambagiria na kuga ati mundurume ambitwo na itugi ithathatu iria ngai amuheire kuma umbi na cio nä cio irekå tugaga må ndå rå me nä må tongoria nä må heani wa gä a kå rä a na gä a kå nyua na macio mangä nä må gitäri nä må ruti wa wä ra na kä o nä må tarani na nä må thä njä ri ngai wa gwake å guo tå kiuga na rå thiomi rwa gä thångå na ihenya nä kuga he is a leader, he is a provider, he is a protector, he must be hardworking, a counselor and a priest in his own capacity. Rĩu nĩ tũkĩhutangĩtie maũndũ matiganĩte na nĩ twarĩkĩrĩirie na kũingĩra gĩcunjĩ kĩa leadership ĩrĩa twaigire nayo tũgũthiĩ matĩna ta mũgwanja ũguo nĩgetha tũhota gwĩtarĩria ũtongoria ũcio mwana wa kahĩĩ agĩire nĩ kũmenyithio kuma gũciarwo o nginya kå gimara gwake wagĩire nĩ gũtwarwo makinya na njĩra ĩrĩkũ tũgakiuga ikinya rĩa mbere tũ mũrutaga rĩtagwo rĩa individual leadership rĩrĩa arutagwo na akaharĩrĩrio kũhota gwĩtongoria we mwene ategwĩtirania na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho agakĩrutwo hau agakĩrehwo ikinya rĩa kerĩ agathomithio ũndũ twĩtaga the leading of the wife agatũrutwo ũhoro wa gũtongoria mũtumia nĩ tondũ naguo ũcio nĩ ũthamaki mũrũmu wendaga mũndũ mũharĩrie na mũndũ mũtare ikinya rĩa gatatũ twakĩmũrutwo ũhoro wa gũtongoria mwana wa gũciarwo o nginya mĩaka ikũmi na ĩnana tũgakĩmũruta hau tũgakĩmũrehe ningĩ kuma mĩaka ikũmi na ĩnana tũkamũrehe o nginya kũgimara kuma hau tũgakĩmũrehe kĩndũ gĩtagwo social leadership naguo tũgakĩmũruta ũhoro wa gũtuĩka mũtongoria mwega na gwĩkinya ũhoro-inĩ wa ũtongoria wa mũingĩ na kuma hau tũkamũtwara ikinya rĩngĩ rĩrĩa twĩtaga rĩa religious leadership tũkamũruta ũhoro wa gũtuĩka mũtongoria mwega ũhoro-inĩ wa ũndini na mũico mũico tũgakĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio wa kũmũruta ũhoro wa gũtuĩka mũtongoria mwega ũngĩhota gũtongoria indo na nĩcio twĩtaga na gĩthũngũ kana nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ resource management kana resource leadership rĩu tũgĩcoka harĩa mbaranginyo nĩ twaigire ciugo ici atĩ warĩ wĩra wa mũthuri kũharĩrĩria kahĩĩ gake kuma ge kanini ũkaruta ũhoro wa kũmenya gwĩtongoria na kũrũga mwega ta mũtongoria nacio ciugo ici nĩ ciakiumaga ikanua-inĩ ga ithe agakĩragwo atĩrĩ thĩ ĩno ndĩrĩ maũndũ maingĩ ĩrĩ o maũndũ merĩ maũndũ marĩa mega na marĩa moru agĩcoka akĩrwo nĩ ithe mũndũ nĩgetha etũrie wega na atũre mũtongoria mwega no mũhaka ateithio gũthura maũndũ marĩa mega kuma he macio moru na ngĩenda kwaria hanini hau nĩ atĩ mwana akoragwo e so innocent ũndũ ũrĩa woka njĩra yake nĩguo oyaga kwoguo angĩaga mũndũ wa kũmũteithia gũthura maũndũ macio mega kuma he macio moru no arĩa gĩko gĩothe kana no oyo ũndũ o wothe na ũtue nĩ ũndũ mwega na nĩkĩo kwarĩ bata mũno ithe wa mwana wa kahĩĩ gũteithia kahĩĩ gake gũthura maũndũ marĩa mega kuma he macio moru agĩcoka agagĩkera atĩa gũthura nĩ ũndũ ũmwe gũgitĩra ũndũ ũcio wathura naguo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ
niundu ndu wothe mwega ni uri thu nyinge akiragwo ni ithe atiri undu ucio mwega ndirakuonia guthura ni wendaga kugitirwo na kugitirwo na kio ni tondu thu no ayuthukie na gacoka gakirwo tukugitira kuiganu muru wakwa acha undu ucio mugitire na ucio mwega uthuritwo ni wendaga gukurio nigetha urehe umithio mwega na gakiragwo ni ithe gukurio undu ucio mwega ti uhoro wa thiku imwe kana thiku igiri ni ukuaga kahinda karaya na mahinda mamwe ni urikuiguithagia ruo na mahinda mangi ni urikuaga to kurekania no uririkanage ugatuika mundu na ugatuo mundu ni undu ucio mwega ukuragia o muthenya akiharirio ni ithe agakiragwo atia undu ucio mwega ukuragia o muthenya ni wendaga guikarwo o ukirimagirwo ni undu riria riothe uraga kurimirwo undu ucio no uhotomio ni maundu mangi na hau niho kirira kiari bata muno mwana agaikara akiheagwo kirira uguo niguo kuga kurimira undu ucio mwega arakuria riuri mahinda maria turatura twina thina muno ni undu ni ciana irethurira kiria ikwenda ni ciana irageria gukuria kiria ikwenda na itiri na tiri na nyitiriri na mateithia maundu-ini maria magiye ni gutua mundu mundu kana mutongoria wikinyite na kwoguo na ngithia na mbere no ngwenda kwariria baba aria othe maritothikagiriria ndimere atiri ihinda ni ikinyu ngwatanĩro itũ na ihĩ citũ icokerere nĩ ũndũ nyina wa mwana no amũrute maũndũ macio mangĩ mothe no ithenya rĩa baba rĩtingĩrũgamwo nĩ nyina wa mwana na ciugo ici mũtikanariganĩrwo nyina wa mwana no ahote kũrera kahĩĩ na akarere wega mũno no nyina wa mwana ndarĩ hĩndĩ angĩrera mũndũrũme na mũndũrũme ki kwoguo she can only raise a boy but she can never raise a man kwoguo mũndũrũme arĩithagwo nĩ ithe na atumia ngai aromũrathima nĩ gũtũrerera tũhĩĩ no athuri no mwaka rĩu tũkĩanjie gũũkĩra nĩgetha tũthondeke arũme thĩiniĩ wa tũhĩĩ tũrĩa rĩu kwoguo mwana ũcio agagĩthiĩ agĩteithagio na mĩario agagĩteithio kũrĩmĩra ũndũ ũcio mwega athurĩte agĩcoka agakĩragwo nĩ ithe atĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũrakũria ũndũ mwega o mũthenya ũciaraga mbara njerũ na mbara-rĩ yonagio mũgongo agakĩragwo nĩ ithe maũndũ maya nĩ marĩgũkoraga moritũ nĩ marĩgũkoraga rĩrĩa rĩothe ũrenda gwĩkinya no ũtuĩke mũndũ mwega na mũndũ ũgetũria wega nĩ ũrĩkoragwo nĩ maũndũ ma gũkũraga ngoro mangĩ ma gũkũgeria no rĩrĩ ndũkaneherere kana ũrĩre mbara mbara ndĩonagio mũgongo naguo ũndũ ũcio warĩ bata mũno nĩ tondũ hau nĩho mwana wa kahĩĩ aharagĩrĩrio kũgĩa na ngoro nene na ngoro njariĩ na ngoro ĩna ũcamba tondũ mwana akũraga ũrĩa onaga na ũrĩa aiguaga kwoguo rĩrĩa arerwo nĩ ithe mbara ndĩonagio mũgongo nĩ mũhaka angĩehotorire wega naguo ũndũ ũcio ũgathondekeka ngoro-inĩ yake ngoro yake ĩkagĩa na ũmĩrĩru nĩ ũndũ nĩ aharagĩrio akerwo o mũthenya o mũthenya ũciaraga mbara njerũ kana ũrehaga mbara njerũ na mbara ndĩrũagwo nĩ mũndũ wĩguo na mũndũ ũtarĩ hinya kwoguo agakĩragwo nĩ ithe ngoro yaku no mũhaka yũmagĩrĩrie maũndũ maingĩ nĩgetha ũhotage gwĩtiria maũndũ matiganĩte na rĩu-rĩ nĩ ũndũ wa ciana nyingĩ cia ihĩĩ kwaga kũheo foundation ta ĩyo na kwaga gũteithio kũgĩa na ngoro njariĩ generation iria twĩnacio cia mahinda maya nĩ andũ a magegania mũno nĩ ũndũ nĩo marakorwo nĩ kaũndũ kanini magatweka ta kando makorwo nĩ kaũndũ kanini nĩ ehereire akorwo nĩ kaũndũ kanini thĩna ũcio ndangĩhota kũhatĩkana naguo eiguĩte nĩ aitangire na njohi nĩ aitangire na ndawa cia kũrebia nĩ aitangire na maũndũ mangĩ matiganĩte aca ndĩrenda gũcokereria ũhoro tuge atĩrĩ twĩ haha tũrutane na tũcokie rũĩ mũkaro
atĩ rĩrĩa ithe wa kahĩĩ aheraga kahĩĩ gake ũndũ ũcio mwega ũthuurĩte na ũrakũria nĩ ũrĩkũrehagĩra mbaara nyingĩ na mbaara ciciaragwo o mũthenya o mũthenya. Aharagĩrĩria kĩhĩĩ gĩake kũgĩa na ngoro njariĩ na ngoro ĩnyũmĩrĩru na ngoro ĩtangĩtigĩra. Na kwoguo-rĩ, kuuma hau-rĩ, agĩthiĩ agĩkĩragwo nĩ ithe maũndũ maya atĩ kuuma hau kĩrĩa gĩothe gĩakũrio na kĩarĩmĩrwo wega na kĩagimario wega, mũico-inĩ wa ũhoro kĩrehagĩra mũndũ uumithio mũnene. Kwoguo mwana agaikara agĩtanyaga, baba njĩraga ũndũ ũyũ mwega ndathuurire ingĩũkũria, kana maũndũ maya mega ndathuurire kana ndeithirie gũthuura ingĩmakũria, nĩ makandua mũndũ wĩ gatũ matukũ magoka, nĩ makandua mũndũ mwega matukũ magoka, ti maũndũ ma kũhurunja. Mũndũ ũcio kagĩa na itanya rĩa gweterera na kũrĩa mbere. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mwana wa kahĩĩ atakĩtwo mwako-inĩ wa mũthemba ta ũcio, mũndũ ũcio onaga future akamĩtigĩra, kana mũndũ ũcio eciragia matukũ ma thutha-inĩ akametigĩra. Na kwoguo nĩ twagĩrĩire tũthiĩ na mbere tũgĩthondekaga na tũkĩreraga ihĩĩ ciitũ, na athuuri tũtige kweherera ũreri. Ũreri ti wa nyina we wiki, ũreri nĩ witũ ithuothe, nĩ ũndũ ũrĩa nyina angĩka tiguo ngĩkwo nĩwe mũthuri ũyũ. Na nĩkĩo tũrathiĩ mĩtambo-inĩ ĩno mĩhũrani ya Pacific Waves TV, nĩgetha tũringĩrĩrie athuri othe harĩa hothe marĩ, cokai na mĩciĩ mũkahe ciana cianyu mahinda. No korwo nĩ kũrĩ mwana wa kahĩĩ ũkũrerwo ũguo ndĩroiga, no mũhaka hagĩa na mũthuri wĩharĩrĩirie kũhe mwana ũcio kĩndũ twĩtaga quality time. Nĩ ũndũ ũndũ ũcio waga, ũndũ ũyũ ndĩraria haha no ũtuĩkire iroto theri. Na rĩu ũndũ ũngĩ wa magegania nĩ atĩ, no mũhaka ciana icio ikaharagĩrĩrio kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe marĩa marĩũkaga no mũhaka meharagĩrĩrie, nĩ kũrĩ thũ irĩ makoraga. Nĩ kũrĩ thũ nyingĩ mũno cia mwana wa kahĩĩ, nĩ kũrĩ thũ nyingĩ mũno cia mũtũrĩre wa mwana wa kahĩĩ. Agakĩragwo nĩ ithe atĩrĩ, mũrũ wakwa ndũkanariganĩrwo nĩ ciugo ici, atĩ kĩrĩa kĩndũ kĩega kĩrĩ thũ nyingĩ. Na kwoguo wĩharagĩrĩrie, ti andũ othe mathekaga nawe makwendete, ti andũ othe mathekaga nawe makwendagĩra wega. Mũndũ ũcio ũrathiĩ wega na agakinyũkia wega nĩ arĩ thũ nyingĩ, agakĩrutagwo nĩ ithe ũhoro wa gũkũrana andũ na gũkũrana mahinda na gũkũrana maũndũ, nĩgetha ndakae kwegema mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ahĩtie njĩra. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, ithe nĩ aharagĩrĩria kĩhĩĩ gĩkĩ gĩake ũhoro wa kwĩando thĩinĩ wa stages itiganĩte cia mũtũrĩre, tondũ mwana ũrĩa akũraga, akũraga na stages itiganĩte, adevelopaga na stages itiganĩte. Kwoguo warĩ wĩra wa ithe wa kĩhĩĩ gũthomithia kĩhĩĩ gĩake, agakĩra wakinya handũ haha-rĩ, nĩ ũrĩiguaga mwĩrĩ nĩ ũracenjia na njĩra ĩno. Ona waigua wacenjia rĩ, ti ihinda rĩa kũhotwo nĩ maũndũ macio ma mwĩrĩ, mũndũ ekaga ona nona. Nĩ ũrĩcoka ũkinye handũ hangĩ, wakinya stage ĩho ĩtagwo adolescent, nĩ ũrĩkinya ũigue nĩ ũrahiũkĩrwo na ihenya, ũigue nĩ ũrenda onawe wĩka gĩko. Agakĩragwo nĩ ithe maũndũ ta macio mangĩgoka ũkaririkanaga atĩrĩ, marakara nĩ gatei, na rĩrĩa rĩothe watongorio nĩ marakara nĩ ũgeka ciĩko cia ũrimũ. No ũngĩkĩrakara rĩ, mũndũ nĩ kwererehagĩra ũndũ ũcio wa mũrakaria, akaũhe ihinda nayo ngoro yake kahwa, agakĩaga gwĩka ciĩko cia ũrimũ. No mũthĩ ũyũ ciĩko cia ũrimũ nĩ nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ihĩĩ ciitũ itiaharĩrĩirio kũmenyithio atĩ mũndũ arakara rĩ, ndahiũhaga gwĩka maũndũ macio marakara maramũtongoria gwĩka, nĩ kweherera ehagĩrĩra ũndũ ũcio, agĩcoka ũndũ ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũkĩhwa. Anga kĩ na ciugo ici, mũthuri nĩ akĩraga kĩhĩĩ gĩake atĩrĩ, mũrũ wakwa, ie nduonaga twĩna nyũkwa, nĩ ũĩ andakaragia maita maigana mũthenya, ũrĩ wona mũnyĩte nyũkwa magego? Acha, ti kũrakara itarakaraga, no rĩrĩa maitũguo ndakaria rĩ,
nyumagara go wonga tukana na arume ari angenge shokari undu cio ndure theini wakwa ri ukihega kirwo we tondu kihikaneti ari onge iwa ni warakara ari oya muvira uthi uhure no ndu kae gwika giko kiorimu umagara uthake muthako muna no ndu geke giko kiorimu thie we thie gym oe cuma ugicoka ukiwa maita meri matatu uroria hari ngima ya hwaeri ndungikiririkana kuhingia meriria ma marakara agithia agiteithagio ni ithe maundu-ini macio ningi agakirutagwo ni ithe uhoro wa communication tondu ciana cia matuku maya itiui Mutha kana Haruni wari wira wa ithe wa kurunga murue akimwiraga atiri ni kuri miario ya rika riaku ni kuri miario ya ri akuru gugukira ni kuri miario iri aragirio nyukwa ni kuri miario iri aragirio thoguo ni kuri miario iri aragirio atongoria agakirutagwo ni getha maundu macio matikana tume utongoria wake uthue na mahinda maria turatura ungithingata maundu macio mothe ndaria ni ukuona ati twi kuraya muno ni undu umuthi uyu ni ukuona muthuri tani we na ihe ng'ima ni ukuigua kahii kaje ta mathenge riuri uhoro ni wakihitanire kana agita mutumia wa rika ria nyina wa irimu uhoro ni wahitanire no wahitanire niki ni tondu ni kwagire mentors a kumenta ihe ciao guciania uria mutongoria handagwo ni getha ciugo cia mugikui ikinyanire njuguma njega yumaga ikuriro na koguo agithia rutetwa mwana maundu macio na agathi akihitagwo na miario agicokagiririo o nginya akamenya kwihanda wega ta mutongoria wa rucio na riu kuma hau agicoka akirwo ni ithe atiri ni njui no uraika ikia matuku na ni kuri undu ngwenda gukurugurira matuko ni magoka na ni ukenda mwari wene atuike mutumia waku riuri akirutwa ni ithe atiriri ati riria riothe ugutura ri uture umenyaga atiri ati mutumia tokuya na gutwara mucii ni kuri maundu maingi muno wagiria ni gukorwo umenyete megie mutumia na tondu ithe akiri na mutumia miaka miingiri agithi agiteithagia murue uria mutumia aikaragwo nake na uria aragirio na uria atiritagwo na riuri ni ngwenda njuge ciugo ici na ndiciuge ndina kiha kiingi muno ungikorwo nduonire mundu wa gukuonia uria mutumia aikaragwo nake ri na uria mutumia atiritagwo ri na uria mutumia akuagwo muikarire-ini ri niki gikugirio kahitia ihitia inene koguo ithe wa kihi ni aharagiriria kihi giake agagikiraga maundu ta maya mutumia ndombitwo na riumba riria umbitwo nariomutumia mionere yake ya maundu tiyo yaku matua make timo maku agagitaragwo ni ithe na akamenyithagio uria mutumia ombitwo na uria we ombitwo ni getha ndakanatonye uhoro-ini wa kihiko aya no uhoro wa kwiguma na gwiciria athiĩ gũkora mũndũ rũme ũngĩ take tondũ twaiga mwana nĩ gũkũrio akũragio through mentorship angĩgĩkorwo ndatarirwo rĩ ũrĩa mũtumia atariĩ na ũrĩa aikaragwo nake rĩ nĩkĩ gĩkũgiria agamũkũnjĩra ngundi ta ũrĩa angĩkũnjĩra mũndũ rũme ũrĩa ũngĩ nĩkĩ kĩngĩgiria mwererwo rũhiũ tarĩ thwa arathiĩ kũhũra maundu macio mothe mathondekagirwo na haria thutha ni tondu muthuri ni amenyaga mundu ndirakuria ndirakuria muthuri wene ndirakuria ithe wa ciana matuko magoka koguo ni agiaga na ihinda ria gutara murue ni getha ndakai kuingira uthamaki-ini wa kihiko agekori mukana kahotwo na riria riothe waga muthingi ucio ni ngwenda ndimwire twina mutino munene muno tondu riria ugathi ukore uthamaki uria na wone uria wihandite ukore mwari wene we ni ahariirio ni nyina na wendo ahariirio ni thoguo thi iyo ndigaikarika na koguo nikio twi mitambo-ini ino
nigetha tugithie tugicokagiriria rui mukaro na twambiririe kwira andu aitu atiri ihinda ni ikinyu tukire toro uria ukometwo na muririkanage njugaga ciugo ici ati twi ruciaro rwa kana rwa arume matonire mentors kwoguo twi irima iriku muno no ni turetiki na tukahoya ngai ati ngai ni eguthie agitutethagia kuma irima riri o nginya tucokererie na kwoguo ri ni kuri maundu nguthie ngikugwetagira tondu kibindi kiu kingi gia kinyari ni gukuruta ngakuruta uhoro uria wagiriire ni kumenya wigie guikara na mutumia na uria wagiriire ni gutriti mutumia ucio nigetha utuike mutongoria ungitio kuma gwake ateo itura-ini na ateo bururi-ini Ngai witu ndakimurathime na amuhe matuko mega na mathayo ni tondu ni njuwi no tuguthie rugendo ruru twi hamwe na ni tukurikia ihinda riria Ngai agukienda Ngai witu amuikarie na thayo ni ndamucokeria ngatho acio mwathikiriria no mwiharirie no gwambiria twambiriria rugendo rwi na gukumbira ni tuguthoma muno Ngai amurathime kiugo kia ngai kimwetu ni muoyo ni kimuri gitumurikagira njira o uria urakiigua gugithoma ona gugitaukwo noguo gigwakaga makiria nyitanagira na kiarie wa prestige o muthenya tabarira-ini ya kwenjera kiugo agikurehera ndungata cia ngai kuma ituri ciothe cia thi